Kwa ihinda iraya andũ arĩa akũrũ nĩ monekanĩte gũtiganĩrio nĩ ciana ciao iria meciarĩire, andũ ao o ũndũ ũmwe na arata, gũkĩrĩkana marĩ na mabataro maingĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega, Champion Charity Foundation, nĩ meyumĩrĩtie na namba nene gũcerera andũ arĩa akũrũ itũra-inĩ rĩa Njonda Mũrĩra, gĩcigo mbunge kĩa Juja, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa mamatugĩte na kũmonia wendo. Marĩtwa njĩtagwo Henry Ngĩngi wa Mũngai, Mũngai, na ithuĩ twĩtagwo Champion Charity Foundation, tũkĩte gũkũ Mũrera nĩgetha tũke tuone aciari aitũ, atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ, nĩgetha tũmahe o tũindo tũnini tu twa kũrĩa twa mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, na nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte ũguo. Ithuĩ Charity Champion Foundation maũndũ marĩa twĩkaga, tũkaga kũnyitĩrĩra atumia arĩa atumia a ndigwa, ciana cia ngũriai, tũkoya ciana iria cihinyĩrĩrĩkĩte tũgacitwara cukuru nĩ tondũ wa gũthondeka rũciũ rwao. Atumia nao tũmanyitagĩrĩra nĩ tondũ nao nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo, tũkamahe irio, tũkamahe mũrengeti, tũkamahe mathabuni nĩgetha mahote gũikara mũtũrĩre ũrĩa mwega. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ateithagia ngwatio, noguo nĩguo gũkoretwo kũrĩ mũtumia ũmwe rungu rwa gĩkundi kĩrakũrĩkana ta kondo ga cũcũ, na ũrĩa akoretwo akĩyuma gũkorwo akĩnyitĩrĩra atumia na athuri arĩa akũrũ itũra-inĩ rĩa Juda, kũrĩa akoragwo akĩmatuga na irio na angĩ kũmakinyĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta ithimi cia cukari na pressure, kuona aingĩ ao ũkũrũ wao ndũngĩmahotithia gũthiaga maita maingĩ thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra motungata macio. Mary, Sister Mary wa Kondo ga Cũcũ, na twĩ gũkũ Mũrera, nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Champion Charity, nĩ ũndũ wa gũka na kũgenera acũcũ aitũ, nĩ tondũ acũcũ nĩ makoragwo mahatĩrĩirio, ciana nĩ ciariganĩirwo nĩ a mami wao na a baba wao, na angĩ magĩkorwo hihi matinagĩbanikiwa thĩiniĩ wa maica, koguo nĩ harĩ makoragwo marekereirio, na nĩ kũrĩ angĩ matakoragwo marekereirio ciana igakorwo itirĩ na ũhoti. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari Champion Charity Foundation maugĩte magĩire mũrigo wa gũka hamwe marĩ aingĩ nĩguo kũhotaga gũkinyĩria ũteithio ta ũyũ kũrĩ aingĩ, makiuga rĩrĩa mũndũ arĩ waika nĩakuaga ngoro na ihenya. Ha marĩtwa nĩ James Maina wa Karanja, niĩ nĩ niĩ secretary wa gĩkundi gĩa Champions, gĩkundi kĩa wendi mwega kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra arĩa matehotete na arĩa marabatara ũteithio. Gĩkundi gitũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra na no wega tondũ ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũ create awareness atĩ o harĩa mũndũ arĩ nĩ kũrĩ na andũ akũrũ, nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa, ona to nginya ũkorwo ũgĩkorwo ũkĩnyitithania na gĩkundi o gĩothe, no no ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio o harĩa ũrĩ. No ũngĩgĩkorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ, no ũke tũkajumuika hamwe, tondũ ona tũtirĩ mũigana wa mbeca ũrĩa tũrutaga, no ũkorwo wĩna mbeca nini, na no ũkorwo wĩna nginya mbeca nyingĩ cikorwo cirĩ ũteithio harĩ we, kana harĩ andũ arĩa marabatara ũteithio waku. Ũguo gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa areka wega kana hĩndĩ ĩrĩa aratuĩka ũteithio harĩ andũ arĩa angĩ. Ngwatanĩro ya gĩkundi gĩkĩ yonanĩtie ũrũmwe mũnene kũrĩa maugĩte o mwaka mahotaga gũcerera andũ arĩa akũrũ na ciana cia ndigwa maita mana, na kũrĩa makoragwo na mweke wa kũrĩanĩra hamwe, gũthaka hamwe arĩ njĩra ĩmwe ya kweheria matarania kũrĩ arĩa mamacerera. Kũrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Kondo ga Cũcũ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra andũ arĩa akũrũ itũra-inĩ rĩa Juda Mũrera nĩ matarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa matũnganaga namo. Challenges iria twĩ nacio nĩ atĩ acũcũ ta rĩu amwe nĩ kũrĩ matanahota gũka tondũ angĩ rĩu ona angĩ nĩ bedridden. Ona champion nĩ magĩrire acũcũ angĩ kuma mũciĩ ta cũcũ Beatrice ndaumaga ũrĩrĩ, koguo nĩ champion mamũgĩrire na mamũrehe. Koguo kĩrĩa challenges iria twĩ nacio nĩ tũra need diapers na nĩ harĩ kamacini kangĩ karatũthumbũra mũno ta ithuĩ kondo ga cũcũ ga gũthima na cukari, tondũ cũcũ atarĩ na igana ndangĩthimwo cukari. Kwoguo no tũhoe andũ a wendi mwega mangĩoka na nĩgetha tũindo ta tũu twa gũthimanaga pressure, twa gũthimanaga cukari na diapers na cũcũ nĩ magaga mũno gĩa kũrĩa. Kwoguo rekei kondo ga cũcũ tondũ thirikari nĩ ĩretĩkĩrire gũtũhe marũa, kwoguo wĩtĩkĩre nayo ĩgagĩkora atĩ he kanyamũ cũcũ angĩkora na nĩgetha cũcũ ũrĩa ũrararĩra tondũ nĩ mararagĩra, tũtwaragĩra cũcũ ũgakora mũndũ ũcio ndauma na gĩa kũrĩa. Kũrĩ o ũguo, kwĩgiritania na Ngai na kũgĩa na mũrigo wa gũteithia arĩa matarĩ nĩ kũmwe gũkoretwo gũkĩhotithia ikundi ici ona matarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca gũkinyagĩra aingĩ na kũmahe Kĩande gĩa kũrĩrĩra. Mũhunjia Mĩrĩ kana Pastor Mĩrĩ, ngoragwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Champion. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ tũkoragwo tũgĩtungata atumia akũrũ, ciana cia ndigwa, na nĩ tuonete Ngai hamwe na ithuĩ through mahoya, nĩ tondũ mahoya nĩ tũmenyaga nĩmo hinya wa andũ othe. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ngoragwo ndĩ coordinator wa mahoya, na nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tuonete Ngai hamwe na ithuĩ. Na gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrutagĩra mũno mũno, na tũrahoya Ngai na tũgetĩkia Ngai, tũgĩthiaga Ngai nĩ egũtũhe hinya na ũhoti wa kũhota gũkinyĩra aingĩ. Majina ni Apostle Peter Ngugi wa Ministry ya Grace Miracle Center, Kenyatta Road, Murera, Juba. Tunashukuru siku ya leo kwa sababu tumepokea wageni. Tunakuwa na kikundi kinaitwa Chondo ya Shosho kusaidia wale washosho na waguka wale wako over 70. Na tunashukuru siku ya leo kwa sababu leo tuna wageni wametutembelea katika eneo hii na kulete msaada kwa hao wamama wazee na wale wazee wazee. Na tunashukuru kwa charity, kundi kinaitwa Charity Foundation. Tunashukuru kwa sababu siku ya leo tunasema ni siku ya furaha. Aciari aya na arĩa matugĩtwo na irio cia kũrĩa hamwe na mĩrĩngĩti ya kwĩhumbĩra matihotete kũhitha gĩkeno kĩao, kũrĩa monanĩtie ngatho ciao kũhetũkĩra thiũ ciao nĩ gũkenga, oho kwaria ciugo cia irathimo kũrĩ arĩa othe makinyanĩirie ũteithio ũcio. Njĩtagwo Beatrice Mũkami wa Wawerũ. Mandeithagia rĩ, marathimwo nĩ Ngai tondũ nĩ mandeithagia, tondũ ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka. Nĩ ndarwarire, njikaraga o ũguo, ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka. Commissioner wa ciira na nĩ ngenete mũno nĩ athuri moke, nĩ andũ aya mokĩte gũkũ gũkũ gũtũteithia. Ngai amarathime na ameke wega. Nĩ tuona gĩa kũrĩa, onokorwo tũtigũgĩtũra tũrĩaga, nĩ tuona gĩa kũrĩa ũmũthĩ na rũciũ. Ngai amarathime na ameke maũndũ mega. Njĩtagwo Margaret Wangari, na nĩ ngatho tũracokia maũndũ ma kũrĩa. Kũrĩ ũguo, ciana nĩ morĩtio gũcokagia makinya na thutha kũng'etia aciari ao na kũmatungataga nĩguo kweheria kĩrĩro kĩrĩa aciari aya makayaga ũtukũ na mũthenya nĩ ruo wa mwĩrĩ na ng'aragu, aingĩ makiuga maumanire o na gũciara tu. Hamwe rĩtwa nĩ Moses Macharia wa Mwai. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ arĩa matainũkaga kũrora aciari arĩa matigĩte na thutha, nĩ ingĩmahoya mekĩrĩre. Aciari aya aitũ nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno. Ciana ciathiĩ ciamatiga mũciĩ ciokaga gũcoka na thutha. Koguo no hoe mũndũ wothe ũramenya wĩna mũciari atigĩte thutha, reke amũririkanage mahinda mothe. Ona kanyamũ nĩ amũikĩria, okorwo no kanini akahota kũmũikĩria, nĩgetha aciari aya makorwo magũkorwo mategũkua na ihenya na matekũgĩa pressure, tondũ nĩyo ĩrathiĩ ĩkamoraga. Tukiwasihi ya kwamba nyinyi ambaye mna uwezo wa kuweza kutoa mali zenu ni mzuri, maana Mungu amewabariki, ili tuendelee kushikilia hao watu. Jana tumekuwa katika maeneo ya Nakuru na pia tukawa na kazi kama hii na tukasaidia wale wamama wazee na wale wazee wazee. Nĩ ihoya rĩa gĩkundi gĩkĩ andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na namba nene nĩguo tũgĩthiĩ hamwe harĩ gũteithagia andũ arĩa akũrũ.